Igongona rĩa kũrathima mĩto ya gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩake gĩthurano-inĩ gĩũkĩte na kĩama kĩa ODM nĩrĩo riuma kĩharo kĩa mwaho wa Raila Odinga wa gũteanĩria mĩatũka ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthegea ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Msiwe na hali ya wasiwasi. Unaweza kutembea na madaha mkijua kwamba nyinyi mko ndani ya jeshi ambayo inakwenda kushinda. Wengine wameanza kuwa kile kinawaongoza ni tumbo zao kwanza. Wakiangalia upande huu wanaona pesa zimejaa huko kwa UDA, ndio wanakimbia huko. Leo mmoja wetu hapa amekimbia huko kwa UDA. Kuna values ambaye baba hawezi kucompromise, awe rais ama sikuwe rais. Kama wewe unataka pesa ya kuongwa, ati ulipwe pesa fulani ndio uende usupport baba, baba hana pesa kama hiyo. Azimio! Atongoria ya maugĩte atĩ rĩtana rĩao rĩa kũgarũra bũrũri nĩrĩo rĩa bata makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ na rĩngĩkinyanĩrio rungu rwa ũtongoria wa Raila Odinga, na nĩkĩo matarenda kũiywo maiyo nĩ arĩa mataiganĩire ngwatanĩro-inĩ ĩno. Nataka kupatia watu wakaji wa Kajiado haki ya kumiliki ardhi sawasawa. Wale ambao hawana title deeds watapata title deeds. Lakini ardhi haina maana kama hakuna pesa. Capital plus land equal to wealth. Baba ndiye one person ambaye atapigana na ufisadi. Na shida ya Kenya ni nini? Shida ya Kenya ni nini? Ni ufisadi, corruption. Wale watu mumewahi kusikia wakiongea maneno ya corruption? Tarehe 9 raundi hii, tarehe 9 mwezi ya 8, kura zote tumpatie Raila Amolo. Amwe arĩa mataiganĩire ngwatanĩro-inĩ ĩno manyitĩrĩire atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matuthũrĩte wagagu nĩ kuga he kũndũ ciama imwe citangĩrũgamia andũ nĩguo citigacehũrĩre ciama iria ciĩna uge kura, noguo gũkundĩria mĩeke ya ũhotani, ũndũ ũrĩa kĩama kĩa ODM kĩnyitĩrĩire atĩ ndũgũcenjia. Mtatupatia hatamu ya pili tuwafanyie kazi. Mumeona kazi mzuri tumefanya kwa maji. Tumeanza kuona mabarabara za lami za county. Tumepata municipality zetu 3 wakati huu. Baba, mimi nataka kusema mimi na brigade yangu usiwe na wasiwasi, sababu we will deliver Kajiado Central to you na Azimio la Umoja. Rĩu Raila Odinga erĩire arũmĩrĩri ake atĩ mwĩhoko wa gũcenjia bũrũri ũhocetio harĩ kwĩyumĩria kwao kwa ũingĩ mũthenya wa gĩthurano nĩguo akinyanĩrie mĩtaratara 10 ĩrĩa arĩire ta gĩtugĩ gĩa ũtongoria wake angĩgathurwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.